Mbagamu tuwa lewa video shakwa Ritoria kwa jitawa wajeri Na nitegi uni kushoka kuona video sishi Na ogikoro we mweru haha karibu sana Umuthi denda kwa rio oro wa hinya wa shugo shia mushiari Na gikura nidona ga Diroga mushiari wakwa no gikura nidona ga ashiari Gikanona arimu nidona ga makiuma shiana Shiana shiao kanona kuruma mwano tari waku Tari wogo gutumira shugota Wewe mushiari kuira mwana waku wewe mukigu muno Ona duigua ga kidu na kumukompea na mwana ogi kwa ona duonaga ciana cianyi na wakama uri cinjega idonaga uri mathomete no uri mahitukite we niki wikire you know kwariria ciana ciaku uguo ko kumaririe ciugo cia kumaruma handu ha kumarathimithia na ukona nginya mwana agikura ri arakura na guoya na arakura maybe agiciragia dare enough tondu wakorire ukimukompeaga na mwana wa mundu ngi kuga mwana wa mundu ngi ri niekaga wega mathomo-ini kuga mwana wa mundu ngi ri ni mwega ni mwathiki niekaga o no mwana uyu waku ukona egukure na guoya muno kana ukona mwana waku ri onoko ndagakwira but egukura agiciragia kaini ndimukigu kaini itari mugita ciana iria ingi ni tondu wewe muciari maybe ukam o shugo iria uratumira shugo cia kumuruma onokorwo ndureciria ni kumuruma uramuruma you know icio ti shugo cia kirathimo tondu bible yugite atiriri shugo citu ci hinya muno gikuona na muoyo gikoragwo githiini wa ciugo-ini citu Uwa lele ukwabia kwera mwana waku wewe mukigu kana ukamwira we ona gutiri kindu unyitaga gutumira ciugo citari njega yani ciugo cia gucokia mwana thi handu ha kumwoya iguru na rimwe maybe ona aciari ni makoragwo marakarite maybe agikinya hau gwita mwana wake uguo kumwira kindu ta kiu ri ni tondu maybe ni kurakara arakarite no ona warakara ri ira ngai aguteithie ndukae gutamuka kiugo gitari gia kirathimo kana ndukae gutamuka kiugo gia kuruma mwana waku handu ha kumurathimithia wewe muciari maybe ona mwarimu wina mwarimu hau uguo maybe ni weto mwana waku ni akoretwo aki misbehave shukuru kana maybe mwana waku ni akoretwo agika undu utari mwega maybe ni ukona nginya mwarimu ni aramuhura nginya akimurumaga we no we wi okay ni mwana waku no mwana waku ha ararumwo ni mundu ungi na ukongerera riu mwana uyu ri aka grow na so much insecurities aka grow up na guoya mwingi muno aka grow up ena tumaundu turamuthinia thiini wake na nikio ni nyonete maybe generation itoriri no koro ino jeru maundu ni macenjetie no generation itori ona ndungionire muciari aku hug agakwira ni akwendete kana ndungionire muciari tu agikuonia any type of emotions ni kanona maybe ugithie cukuru agakora na ni kwendete muno you know uyu ni undu utari waigua kuigua muciari waku agikwira I love you na later riria wakura niguo mundu aroraga back ukarora thutha ukona na niki muciari wakwa ni ona kuri maundu nginya ona tutangiaririe kuri nginya maundu atari anjira ndari anjira ni anyendete onokorwo ni ura sacrifice nigetha mwana waku athie cukuru njega nigetha akorwo na maisha mega no ona ciugo citu nitwagiriirwo ni kumonia those emotions nitwagiriirwo ni kumera nitumendete nitwagiriirwo gukorwo twi open ukorwo open na mwana waku reke mwana waku ahote guka gukwira maundu maria nginya atangira mundu ungi tondu wewe muciari wake angikorwo ndangiuka akwire maybe ekwira mundu ungi mundu ukumutikira advantage but wewe muciari waku ri lay a foundation ukorie
create create ki o o create hado maisha makumuon ya terere no ke akwaririe environment o create environment mushi wa kumuonia terere ni de mushiari wa kuri no ke no ujaririe hiko shothe na gikoro maybe hena kamwana hau tuge ni kairitu maybe hena kaheha ukaraguthumbura kana ona nuona mwiri waku gicenjia tuiritu twakinya certain age mwiri ni wabagia gucenjia ukona maybe ona ni uragia periods ukona mwana wako na ginya ndangihota gukwariria uhoro tari ugu ndangihota gukwariria uhoro ucio kana wewe muciari ona nduri wariria mwana waku uhoro wa periods tondu winaguo na maybe ni tondu onawe muciari waku wakoririo kia mushiari waku ndakwaririo horo wa maundu ta maya na kaingi tuona atari maundu mathoni ginya we mwenye ukaremwo kwariria mwana waku no agikorwo mwana waku ndangihota guka gukwira tari uguo maybe mami he kahi karathumbura na hauja you know kana you know mwanake uyu aranjiraga uu no agiko mwana waku ndekuhota we guka gukwira we muciari ni getha umutare umwire wa Jerry anake rimwe ni meguka makwire uu na uu na uu ni ukakwira we muthaka kana uu na uu na uu no we etera umuhe advice njega like ni getha onake aikare akimenyaga onawe ni wagerire maundu ta macio na it's okay rimwe ni okay because when teenagers wa mwana atuika teenagers makoragwo na mwaki mwingi muno no gikorwo we muciari waku ndukuhota kwariria mwana waku ciugo kumwira tu maundu ta tou ri ni ukuona riu mwiritu ta ucio ri maybe ni eguthii na kuu nja ni ekuheneka maybe ukona ni agia kana arabu agia kana ri ukamunegeni ukamuruma kana maybe kumwira uria akurehera thoni ni tondu ndwagiire kamweke kau kana ona ndwagiire kamweke kau ga kumwariria kumwonia ni ndi mamu wanyu ri no uke no ujaririe ona ukikorwo we wi muthuri onawe no waririe mwana waku tutigakorwo ati hingo ciothe twitigirite ababa aitu tutingihota nginya kumaririria kumera undu thiku ici ni ndirona nginya nowadays athuri a thiku ici nimaragiria nimathakaga na ciana ciao nimaraciaririe makaciaririe wega yani ti ati ni baba wa gwitigirwo ti ati ni muthuri we tu no guka inyuothe muikarite uguo mukamwitigira yes hari gitio no hari nginya gwitigira nginya to the point that ndũrĩ na relationship na mwana waku arabu the other thing handũ hangĩ ngwendaga kuga ni atĩrĩrĩ wee wĩ mũthuri nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũteithia na ciana nĩgetha u create that relationship ti atĩ sana sana ũrekirwo ũguo mũtumia waku no ũreka ũguo nĩgetha onawe ũgĩe na relationship ũgĩe na ngwatanĩro na mwana waku akũre agĩkũmenyaga wee wĩ baba wao na akona wendo ũcio and maybe ona kumwira I love you kumwira ni kwendete wi mwana mwega we wi mwana wako na ni kwendete ukamuoni uri umwendete tondu waga kwira mwana waku hari mundu na kuu njaga thie ni akamwira ni amwendete na ukona nginya maybe ni akurehera thoni ni akurehera mwana nyumba kana wewe mwanake ni ugakora kairitu gakwirite ni gakwendete arabu ugathii ugakora ni mwagia kana nake wewe muciari ri ukambia kuigua thoni kuigua uru mwana waku ni agia mwana and maundu maya mothe ni tondu nduri wariria mwana waku na nduri wamuhe kamweke nginya ona kumu explain ra maundu mangi hingo ciothe to kunegenia mwana kumuhura kumuruma kumwira uu ni tukorwo turi aciari ni twire ngai aturute tukorwo turi aciari ni ndiri expert ni ndi twana twiri no o muthenya ni njiraga ngai nduta gutuika
muciari uria wa we wendaga ngoro ndi muciari arafu ni ninyonaga uria ngai atuheaga grace na kamweke ga ku make mistakes na da ona twamake tondu ni tuihagia kaingiri ngai ndatuikanagia nja bado no atuonagia wendo na agatwenda muno na makiria na akoragwo atwetereire uguo tumucokere nigetha atuhimbirie na nigetha tugitige nigetha onawe uguo tondu ngai ni atuonagia wendo mwingi muno ari onawe ugaikara kuguo ona tireka guguo niki yani ingika uguo ingihitiria atia mundu uria nyendete na ucio ni ngai so wewe muciarire ira ngai akurute gutuika muciari ndugatuike muciari strict muno tari uguo you know nie ndikuhenania baba itu ari very strict ona kuri maundu ndigwiciria twaririe nake ona tuoka Amerika ndatuika munene niguo you know ndi mukuru biu niguo ndambirie twambirie kuga I love you and it took a while before ona ke agia njirire he loves me too but igituika handu he was now comfortable we used to tell each other nitweranaga nikwendete you know ona ugakena muno waigua muciari waku akwirite ni akwendete you know gutiri kindu gikenagia mwana kuigua ciugo ta icio kuma kwi muciari na wewe muciari ni njue ni ukenaga ona kuigua mwana waku agikwira ni akwendete tondu ririkana ona okorwo ni mwa ni warutire wira munene wa go sacrifice nigetha mwana waku agie na the best agie na indo njega nawe wakura mwana ucio waku noyo uga tondu wakura mwana ucio nowe agacoka nawe agutikie kia a ona kia kurere a make sure nawe wi handu hega ugu mwana waku ndakana gutiganeria no uria ugu treat mwana waku kume munini ukorwo maybe ndori na relationship iyo njega nake ona akura ugu noguo arikuonaga na maybe ona nginya ona ndakaneciria guka guguteithia uguo ri ni twire ngai atuteithie tutuike aciari aria ngai enda atuteithie uciari-ini uyu witu tuhote kurera ciana citu wega na agikorwo we relationship yaku tijega na mwana waku geria kuona uria ungi amend ungi ungicokania ona okorwo maybe nijui rimwe muciari mwana waku akuhitirie rimwe ni uga ndukanaririe mwana ucio waku ndukae ku hold ndukae kunyita marakara macio na uge ndukanaririe mwana waku hohojoria ngoro yaku reke ngoro yaku ihohojeke wende mwana waku ona akuhitiria muohere muhurire thimu geria gucokaniriria relationship iyo yaku na mwana waku na nijui ngai oakirathima mwana waku nawe ni gukurathima na umenye we mwana waku arathimo we wi murathime na wewe wi murathime mwana waku ni murathime so nitwire ngai aturute gutuika aciari aria atwitire tukorwo turi tondu ona ciana icio ni ngai akuroriri gwa kiuga nyina wa Kamau kana nyina wa Njeri ni gukuhe Njeri ni gukuhe Kamau nigetha we underere umenye at the end of the day mwana ucio yes we niwe wamuciarire no mwana ucio ni mwana wa Ngai uguo ri nitumenyerere ciana citu wega uria Ngai endaga tukimamenyerera ungikorwo wina kindu gia kuga kana maybe onawe wina maoni kana maybe wina something ko add in regards kuongerera uhoro ucio ndakiuga no ukiandike hau uguo the comment hau na subscribe nigetha mugi support channel ino rathimwai bye.